Mũgomo wa manathi thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ ũthiĩte na mbere na gũtũngia mũingĩ ruo ũrĩa ũkoretwo ũgĩkinya thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ gwetha motungata ma ũrigitani na ũguo gũcũngĩrĩria namba nene ya arwaru kwĩyumĩria kambĩini cia ũrigiti ũtarĩ marĩhi matũũra-inĩ. Kenera ũtungata ũcio nĩ tondũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno sana ta ithuĩ akũrũ, tondũ ona mahinya ma gũthiĩ thibitarĩ cia thirikari gũthondekwo no thĩna. Wathiĩ ũkara raini ũkaga gũteithĩka ũkainũka ũgĩturagwo, thĩna ũcio wagĩtũra ũtũthumbũraga. Jama ya thibitarĩ igometwo tukona ndagĩtarĩ erutĩire ũguo gũcokanĩrĩria mandagĩtarĩ wenzake na kũruta ndawa, tugacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kũu. Itũũra-inĩ rĩa Korotoni mwena wa Juja kũrĩa gũtabanĩtio kambĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi, mũingĩ ũkĩyumĩria na njĩra nene gwetha motungata ma ũrigitani. Nĩ twakena mũno tondũ ndawa iria twakorwo tũkĩenda nĩ twaheo, ithimi iria twakorwo tũkĩenda onacio nĩ twathimirwo, na tũtingĩthũra ona Dr. Gichui akorwo agĩtũtongoria tondũ nĩoneka nĩ mũndũ ũngĩhota gũteithia andũ. Ndagĩtarĩ Joseph Gichui ũrĩa ũtabanĩtie kambĩ ĩno augĩte atĩ namba nene ya aikari a Juja ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta kũhaica gwa thakame, cukari gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ, akiuga atĩ itũũra rĩa Juja rĩrĩ na mahoro manene ũheani-inĩ wa ũrigitani, rĩrĩ namba nene ya andũ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Nĩ twahota gũthondeka andũ makĩria ma 200 na andũ acio nĩ tũkĩte kũmenya mĩrimũ ĩrĩa ĩramathumbũra mũno nĩ mĩrimũ ĩkonie lifestyle diseases, mĩrimũ ta hypertension, mĩrimũ ta diabetes, mĩrimũ ĩngĩ ĩramathumbũra mũno nĩ arthritis na ona TB nĩ tũmonete aingĩ. Gichui ũrĩa ũrĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Juja ũndũ ũmwe na mũingĩ ũrĩa ũrĩkinyĩtie kambĩ-inĩ ĩno maugĩte atĩ ũtongoria mũũru nĩguo ũkundĩtie aikari a Juja ruo rũtarĩ gĩthimi, aikari rĩu makĩũrio gũthura atongoria marĩ na ũcindani. For the challenges we have been facing for watu wa Juja, like the roads, the education, the hospitals, kosa madawa. You see, I would urge the youths tuchukue kadi, tuchague mtu mwenye ako present with us, mwenye anajua shida zetu. Na mama farafara mathina ma gĩthomo tondũ macukuru maitũ ti maiganu, arimũ matiganĩte na ona boarding schools tũtirĩ gũkũ. Kwĩna thĩna mũnene wa mathibitarĩ, thĩna mũnene wa anake na airĩtu kwaga wĩra, thĩna mũnene wa andũ acio rĩ kũhũthĩra drugs na kũhũthĩra njohi mũno. Ngiriboto-inĩ Oro TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.